Ndi very bitter ta MCA wa Kiruguya tondu aba borete hathara ya milioni 10 na nĩ ngũcokanĩrĩria andũ aya tũthitange county government ya Kirinyaga. Onjoria Kiruguya gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mwaki. Igoti kuga gĩcibaũ kĩa watho wa igai nĩ kĩrathutũkania arũme arĩa matigwo nĩ atumia ao kũgerera gĩkuũ. Mũingĩ wa Karinga-inĩ Nyĩrĩ kũrũrũngana ũgĩtetia ciĩko cia ũhahami mwena ũcio. Na ikaria Buruburu Flat mwena wa Harambee gũtetia thirikari ya Nairobi nĩ kũmahamũrithia cikaro-inĩ ciao kĩa hinya. Nĩ muthenya ũngĩ mwega, muthenya wa gatano, ngĩhoka atĩ muthenya waku nĩ ũthiĩte na gũtambũrũka o ta ũrĩa ũgũtanyĩte kuma rĩrĩa ũgĩũkĩrire. Rĩu nĩ ndoka haha nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia mohoro ma Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũkwambĩrĩria na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ugĩte ndakenirio nĩ itua rĩa gũkanja kandarathi ya kambuni ya Adani waki-inĩ wa kĩharo kĩa ndege akĩaria arĩ kĩgomano-inĩ kĩa maminista gũkũ Nairobi. Raila arauga itua rĩrĩ rĩarĩ rĩega no rĩkĩingĩrio ũteti kuona bũrũri ũngĩrĩ kũraya rĩu. Arauga nĩ ikinya rĩa kũhingĩrĩria aigithia arĩa mararehe bũrũri wagĩrĩru kuona mabũrũri mangĩ manateithĩka na ngwatanĩro ici. And Kenya is very strategically situated where we are. Where we are, we are very fortunate. Kenya can become a hub, a big hub. I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. You know, we had awarded the Greenfield Airport contract before we left government with Kibaki in 2012. That contract was cancelled. Then it was given again to the same contractor later. But then again cancelled somewhere because of disagreement in the middle. And then now, when you now brought in the Adani, they brought all these politics, and then the contract was cancelled. If that is not done, Nairobi will just become dormant. Look at Addis Ababa. It's going, and now they're putting up a new big airport. So Addis Ababa is going to be the hub around. Ethiopian Airlines is the dominant airline now on the continent. Kenya Airways can do the same. Kenya Airways can be the carrier in the continent because South Africa went down. But we are not doing it. You need to find a way. Look at Emirates. The people in the Emirates there do not look at that airline for making profits. It's basically a vehicle bringing investors, tourists, shoppers to the Emirates. KQ can be making losses so long as it's bringing people to our country. See, this is the thing. And put up a big airport in Nairobi. If you don't do it, Rwanda is going to do it. Kigali will become the hub around here. You can do it here in Nairobi, and Nairobi becomes the hub and becomes the Dubai of Africa. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ na atongoria a ikĩro ciothe mwena wa Kajiado nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto kĩa mũrutani Albert Ojwang gũtigĩrĩrwo nĩ gĩakinyanĩra. Aikari aya marauga kĩhoto gĩake nĩ kĩregucia gũkũ magĩkũmithia thirikari cia kana tharĩkĩra cia arũrũngani thikũ nini gũkũ Nairobi. No mokĩrĩire ateti arĩa marahũthĩra nyanake gũthoga thayũ wa mũingĩ na njĩra ya kũmarĩha. Sana na pengine haikupendeza kama ilivyo saa. Gavana wa Nairobi ametukosea kama wakaaji wa Kajiado North. Huyo gavana ametuma vijana na marungu kupigana na vijana ambao wameenda maandamano. Katikati ya hiyo, hao vijana wa Sakaja wameibia wanabiashara ambayo wametoka Ngong, wako na maduka Nairobi. Watu wetu wanaendaga River Road, wanaendaga Gikomba kutafuta, alafu wanakuja hapa. Sasa sisi tutanyamazia Sakaja? Nairobi ni kaunti yetu na hatutakubali gavana Sakaja kufanya ukora na wizi Nairobi. So we want to condemn, with your permission, Mheshimiwa wetu Gogoi, we want to condemn what happened the other day. Na huo polisi aliua hawa watoto wetu. Tunaomba tafadhali ya IPOA, do your investigation, na huo jamaa kesho ikifika kesho tumuone koti. Igoti riugite gĩcibaũ kĩa 29 C kĩa watho wa ũgai nĩ kĩrathutũkania arũme ũgai-inĩ rĩrĩa matigwo nĩ atumia ao kũgerera gĩkuũ. Athuri rĩu marĩ na ũhoti wa kũgaya indo cia atumia ao mangĩkua, mũgarũ na hau kabere kũrĩa marabataranagia kũruta ũira wa kuonania nĩ marehokanaga. Mũcirithania Lawrence Mugambi wa igoti nene nĩwe ũkinyanĩirie itua rĩrĩ akiuga watho wa ũgai nĩ ũrathutũkania athuri ũgai-inĩ wa indo ciao cia atumia ao rĩrĩa makua. Cira ũyũ ũrakinyĩtie igoti-inĩ nĩ Mũkenya ũmwe ũrĩa ugĩte we na mũtumia wake nĩ mahikanĩtie ihinda-inĩ rĩa mĩaka 20 na makagĩa ciana 2, ĩndĩ magĩcoka gũtigana no marareraga ciana hamwe, na thutha wa mũtumia akua nĩ aimirwo mweke wa meharĩrĩria ma kũmũhurũkia. Itua rĩrĩ rĩrorete kũrehe ũgarũrũku mũnene watho-inĩ wa ũgai. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩa ahũri biacara taũni-inĩ ya Kĩrũgũya gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki gũtuthũka biacara-inĩ ciao na gũcina indo iria marendagia. Mwaki ũyũ ndũmenyekanĩte kĩhumo kĩaguo, aikari magĩtetia kwĩgucia kwa ngari cia kũhoria mwaki mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na mwaki ũyũ. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Boni wa Thuku nĩwe ũratarĩria. Nĩ onjoria na aikari mwena wa Clean Shelf Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa matongetio hathara nene kumana na mwaki ũrĩa ũcinĩte nduka ciao taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na gũcina indo cia mamirioni ma mbeca. Aikari maugĩte atĩ mwaki ũtũmũkĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ na igeria rĩa kũhũrana na mwaki ũyũ rĩraringa ihiga. Ndĩroka kuria tugeretie kuboria mwaki uyu ukarema tukawirorera no andu aikari a Kĩrũgũya ni tumakite muno ni kaunti itu ya Kĩrĩnyaga kuria turonire ati ngari imwe ĩrabũrirwo yũke thime mwaki kuma Nyĩrĩ, nake Ndung'u Spice uyu turiganĩtie nake aratwĩtĩre ĩmwe yake ya Embu na nĩmo mokĩte magatũboreria mwaki ũcio ũrĩa ũracokerirwo maita merĩ, ĩboretio nĩ ngari 6 cia maĩ na ndĩrĩiganaga kũbora. Na ndĩ very bitter, ndĩ very bitter ta MCA wa Kĩrũgũya tondu aba borĩte hathara ya mirioni 10 na nĩ ngũcokanĩrĩria andũ aya tũthitange county government ya Kĩrĩnyaga tũmĩtware igoti-inĩ. Andũ aya marĩbwo hathara tondu magĩrĩirwo kũrĩbwo hathara, nĩ tũkũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha andũ aya marĩbwo hathara. Maugĩte atĩ kwaga kwa ngari ya mwaki kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie hathara nene, gũkũ makiuga atĩ ũteithio ũraumanire kaunti-inĩ iria iriganĩtie cia Embu na Nyĩrĩ. Tondu mwaki ngari ĩngĩ ĩrarĩ aba nyũmba ĩno nĩyo mwaki ũtĩngathire ũguo tondu nginya kũrĩa kuothe rĩu atĩ maretire gakari karĩa kanini wĩira aba ndĩrarĩ aba thaa 3 mwaki ũcio ũkĩambĩrĩria ndĩrarĩ ũkũrĩa airport ndĩroria mũndũ ũngĩ tũrarĩ nake mwaki ũrĩa ĩ nĩ wa kawaida ai niĩ ndĩrokire bei ithĩ cia mũtu hai tũgĩkinya aba tũrakora mwaki ũguo na kĩrĩrĩmbĩ. Abũrĩra andũ ma mathima moto maranjĩrire ngari nĩ thũku na ndorĩrĩria kũrĩa ĩthũkĩte ndĩrerwo ĩthũkĩte ĩthũkĩtie atĩ cuma ya 300,000 no rĩu nĩyo ndĩrokire njukumu ndĩrabũrĩra mazima moto ya Nyĩrĩ ya kũrĩa Karatina na nĩ ĩrageririe ĩrakinya on time, na mũbũri ũmwe wa biacara endagia mũkawa etagwo Ndung'u aretia ya Embu onayo ĩrakinya. No kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩroria kĩrarakaria andũ ma Kĩrũgũya nĩ atĩ nĩ marĩbaga magoti no rĩrĩa atĩ ngari ya mwaki ĩrendeka ĩtingĩoneka ona rĩngĩ twĩrĩga kũgĩa mwaki barĩa ba Jua Kali ĩtingĩoneka. Ngoria ngavana kai akoragwo amenete andu ma Kĩrũgũya atia. Oho no mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gwĩkururia harĩ kũhoria mwaki ũyũ, ona thengia wa gũkorwo mita nini kuma harĩa mwaki ũyũ ũtumũkĩte, kuona atĩ ngari ya mwaki ĩkoretwo ĩrĩ thũku. Department ĩno ya mwaki rĩ, ĩbeo thigari irutage wĩra wa mwaki angĩgĩkorwo kaunti nĩ ĩraremwo nĩ kũmanage. Rĩu tũna kĩeva mũno nĩ mwana biacara ta ũyũ atete biacara yake. Nĩ mwaki wa kathatũ wakanĩte gũkũ Kĩrũgũya tũkĩagaga ngari ya kũhoria mwaki. O mũthenya mwaki wakana ngari yumaga Nyĩrĩ kana Embu. Gũkũ Kĩrũgũya ĩ tũroria gũkũ Kĩrĩnyaga ĩ wa igũrũ irora ũrabeanaga gasi na ũragũra rori ya takataka. Tũroria kaĩ ngari ya mwaki ĩtena bata gũkũ Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩire mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa kũhũra njeki ikundi nini matũũra-inĩ, akiuga wũihũirwo nĩ ũhinga amu nĩ ũrathutũkania andũ. Arauga mũingĩ wa kĩrĩma ndũrũmbũĩtio ta icigo ingĩ na atĩ arahumba mũingĩ maitho ma andũ matarĩ na mũthingi. Arĩtie hĩndĩ ya kwanjĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ 3 kaunti-inĩ ya Meru. Andũ acu kamũrĩega, muko salama watu wetu, watu ya nyumbani, makazini wetu, madugu wetu, dada wetu, muko sawa sawa? Patiwa mali ya maana uletee watu ya Chuka. Hapana, letea hao maharagwe, ndio tumbo yao inaguruma. Saa wale wengine wanagurumisha gari. Katigwa andũ aitũ, katigwo aratũrehera mboco tũrumenda na kwa gwake akarumia nduthi. Hapa Chuka mnasemaje? Chuka mnasemaje? Chuka ni one term. Chuka ni one term. Harambee! Harambee! Wewe Ruto. Aikari a Buruburu Flat gũkũ Nairobi maugĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩrahũthĩra ekinaĩ kũmarutũrũra nyũmba-inĩ ciao hinya na hinya mũkĩrũku. Aikari aya maugĩte indo ciao nyingĩ nĩ ciairwo na ingĩ igĩthũkangio nĩ ekinaĩ aya, makiuga thengia ya andũ amwe gũkorwo marĩhĩte nyũmba ciao no mekorire haceke na kũrutũrũrwo na nja. MCA wa wodi ĩno ya Harambee nĩwe Anthony Kimemia augĩte icera rĩake rĩa kwaranĩria na Gavana Sakaja nĩrĩringĩte ihiga, aikari magĩthiĩ na mbere gũtangĩka matoĩ kwao kwega nĩ kũ. Nasikia uchungu sana sababu ni kuninyima right yangu na mimi nachagua nanga. Na survive tu leo hapa kesho pale. Hata uelewi ni watu wamekula vitu zao, hata macho ukiwaangalia hivi unastuka au ni akina nani. Na wamejaa kwa nyumba, hata huwezi ongea chochote na wao. Ni mtu kuingia na kuharibu vitu na kubeba. Ni hiyo ni wezi hiyo. Hiyo ni wezi. There is very credible sources kwamba hizi nyumba ziko allocated, zimekuwa zikiallocatiwa watu up to a tune of 2.5 million. Hao watu wanakuja, wamejua tumeishi na hizi manyumba miaka ngapi. Sisi hatutakubali watu wanyang'anywe nyumba. Hiyo ndio tumeamua. Hakuna mtu atatoka kwa nyumba yake. Wakuja wapige watu na marungu, wakuja wapige watu, lakini sisi hatutakubali watu watoke kwa nyumba zao. Without due process. Na kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kana tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩu nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa aciari a thukuru wa Mount Kenya Salvation Army na aikari a itũra rĩa Karinga-inĩ mwena ũyũ wa Nyĩrĩ nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩmenereria kũhahamwo gwa kairĩtu kamwe ga kĩrathi kĩa grade ya 5 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũrutwo ũyũ agerirwo ngero ĩno thutha wake kũingatwo thukuru akagĩre mbeca cia irio nĩ mũrutani mũnene, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo aratarĩria. Na thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ no ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrutwo wa mĩaka 11 akĩhahamwo kĩmwĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Karinga-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni. Nĩ gĩko gĩcũngĩrĩirie mũingĩ na aciari a itũũra rĩrĩ kũrũrũngana makĩmenereria gĩko kĩu kĩa magigi. Rĩu ithuĩ twĩna macungu maingĩ mũno tondũ nĩ mũciari mũikari ũmwe ũkumaga mwena wa Gĩtero, mũthomi wa kanitha wa Seventh Day nĩguo ndĩmuonire, ũcio nĩwe ũkoreire kana kau na nĩwe ũkarutire kanoga na akarehe kinya kũrĩa maikaraga harĩa Karinga-inĩ handũ hetagwo ha Mũcambu hau hakuhĩ, hau nĩho arehirwo mwana ũcio na mwana ũcio akiuma mwana angĩ. Niĩ ndirĩ mũkenu nĩ gĩko gĩkĩ kĩa mwana ũyũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ona wakwa guo noguo angĩekirwo. Part 1 nĩ kwarĩ na kĩci o ya mwana wa gũkũ anyitĩirwo haha Nyũmba ici irĩ haha ũguo na aciari nĩ moĩ anyitĩirwo nĩ mũndũ harĩa ũguo. Kũrerĩkana mũrutwo ũyũ ũrĩa nĩ wa mĩaka 11 acemanirie na njangiri ĩno ya mũndũrũme ĩrĩa ĩmũgerire ngero thutha wa kũingatwo thukuru nĩ mũrutani mũnene igũrũ rĩgiĩ mbeca cia irio, gĩko kĩrĩa aciari mamenereirie na njĩra nene. Gĩko gĩega mũthenya wa ũmũthĩ gĩtiuma kĩega tondũ mwana ũcio nyina nĩ ekora atuĩkĩte nĩ arokĩte kwĩyaria ira araga kũiguo. Ũmũthĩ mwana ũcio araingatwo rĩngĩ. Rĩu ti kuonania ona mwarimũ ndarakĩenda gũtũigua, nĩ ambe oke tũmuone oke yarĩrĩrio nake. No mwĩre atĩrĩrĩ, ciana citũ tũtiratiga gũkũ na ndera Inooro, tondũ Inooro nĩ tũnyitĩrĩire mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩu cukuru ũyũ wa Mount Kenya mũũrore na ritho rĩngĩ, tondũ ũcio nĩ kana ga gaka kau kangĩ ndiũĩ. Ciana itarĩaga na nĩ ciũkaga cukuru na mwana ndabatiĩ gũkorwo akĩingatwo nĩ ũndũ wa irio, na ithuothe tũrĩ gũkũ nĩ tũĩ aingĩ aitũ ona tũrĩ gũkũ twathomithirio na free primary education kana ona evening iyo tutikwenda. Koguo tutikahithirire mũici anyitwo kana mũndũ ũcio wa kũrĩpwo anyitwo, tutigeke settlement anda hau kando atĩ tũiguane, heo 5,000 tũiguane, no no no. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte rĩrĩ ngero iria itũngĩtio ciana ithiĩte na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, imwe ikĩhamwo gũkũ iria ingĩ ikĩũragwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Mathomo ma mwanya megiĩ motaro kũrĩ athuri nĩ matabanĩtio mwena wa Njabi-inĩ Kĩnangobu arĩ ta njĩra ya kũhũrana na mathĩna ma meciria. Mathomo mau matabanĩtio o rĩrĩ ngero cia ũragani ona ũnyitani kĩa hinya ciongererekete mũno mwena wa Nyandarua, ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria. Mathomo mau matabanĩtio nĩ wabici ya mũmbunge wa Nyandarua na atongoria a makanitha kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ matiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, makĩria njũragano na ũnyitani wa kĩa hinya. For the last 3 months, andũ arĩa tũthikĩte nĩ aingĩ na tũtingĩthika, not anymore. Ũguo no mũhaka twaranĩrie, twĩrane harĩa tũragwa ikinya kana harĩa twagĩrĩire gũthondeka, nĩkĩo tũkire. Arũme nĩ mamenyithĩtio bata wa gwethaga motaro na rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mathĩna ma meciria makagaga gũkira na mathĩna mao. Athuri nĩ mũrarĩa thĩna mũno mũkirĩte ki, twanyita wonanio matharau nginya kũhũrwo nĩ mũrahũrwo mũkirĩte ki, ongea iku handũ ha kwĩita. Mambe memenye, wa kerĩ macoke meyende, na wa gatatũ mahote kuoya maigĩrĩki mao. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gwetha njĩra cia gwĩthema na mĩrimũ ya meciria, kuona ngũĩ nyingĩ cia kĩmũciĩ ciraumana na ngucanio cia kĩwendo na moritũ maumanĩte na wagi wa mbeca. Nĩ ndatĩĩa ũhoro ũyũ wa ũmũthĩ atĩ mama kaũntĩ nĩona nĩ kwagĩrĩire gũka nĩgetha twarie na arũme. Arũme aitũ rĩrĩa kwagĩa na uge nĩ tũrabatara ona ithuĩ kwaria, nĩ tondũ thĩna witũ mũnene ũkoretwo wĩ ũkiri, ũkoretwo wĩ kwaga kwĩrana, ũkoretwo wĩ kwaga kwaranĩria. Atongoria a makanitha nĩ meranĩire gũteithĩrĩria o harĩa mangĩhota kũheanaga motaro kũrĩ mũingĩ hĩndĩ ciothe. Mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa ũratia gũkorwo wĩ ambitious, you know, growing to the next level. I want to grow to the next level. I want to get better. Hĩndĩ ĩrĩa that kathing gagakua thĩinĩ waku, wekairwo kĩmũndũrũme mũbuto ĩ hatirĩ we, tondũ mũndũrũme atũragio nĩ roho wa thenge, ambition. Na twakĩhoywo na athuri arĩa mena mĩaka ĩ kaberabere, tondũ nĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa gatene andũ matiagĩa na maũndũ marĩa maragĩa na ũhoro wa kwĩyũraga, makaragĩria na ke aitũ anini. Thutha wa kĩgomano kĩa ũmũthĩ gũtirihwo nĩ mwĩhoko wa aingĩ atĩ athuri nĩ makũhota gũikarania na atumia ao wega mũciĩ, na ũguo gwĩthema na ngũĩ o hamwe na njũragano iria cikoretwo cikiumĩra mahinda kwa mahinda gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njabi-inĩ Kĩnangobu kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kanjũ ya arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩtabanĩtie ũtungata ũtarĩ marĩhi wa gũthũrima ciana oro ũndũ ũmwe na andũ agima arĩa makoragwo na wathe wa ngothi. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa sekondari wa Salvation Army wa ciana iria cikoragwo na wathe wa kuona mwena wa Thika. Anyiti itemi makĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ na kuga nĩ wa bata amu ngothi nĩyo ĩkoragwo na mathĩna maingĩ na no nginya ĩgaikara ĩkĩroragwo. Werũ wa Mwangi harĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Tabarĩra ĩno ĩtabanĩtio nĩ kanjũ ya kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ na wathe rũhonge-inĩ rwa Kiambu. Nĩ ya bata amu arĩa marĩ na wathe wa ngothi nĩ magũmagĩrwo nĩ thundo iria cingĩkorwo cirĩ na ndwari ya kansa, ũndũ ũrĩa ũngĩmaiga ona ũgwati-inĩ makĩria. Tondũ andũ aya hĩndĩ ĩrĩa macinwo nĩ riũa matekũrorwo wega nĩ marwaraga na ngothi ciao igathũka, na koguo nĩguo makorwo mena makĩikara wega ta andũ arĩa angĩ othe. National Council nĩ ĩkoretwo na mũbango mwega wa program ya cancer screening na skin cancer protection. Koguo tũngĩ identify mũndũ wothe wĩna wathe wa ngothi atĩ nĩ affectwo nĩ wathe ũcio na ngothi yake nĩ yathũka, National Council nĩ mũsupportaga through the available facilities cia thibitarĩ, agatreatwo kana agathondekwo kinya ngothi yake ĩkagĩra. Anyiti itemi marauga atĩ tabarĩra ĩno ya thirikari nene kũgerera rũhonge rũrũ nĩ ya bata makĩria kũrĩ o, amu gwetha motungata maya nĩ makoragwo na ngarama nene ĩrĩa aingĩ matangĩhota. Kuna wale hawajui kama kuna zoezi kama hili linaendelea ama hawajui umuhimu wake, lakini lina umuhimu kabisa kwa sababu linawapa watu, linawafunza jinsi ya kujikinga, jinsi ya kujilinda, jinsi ya kutangamana na watu, kujieleza kwa watu. Assessment ĩno nĩ tũteithagia na njĩra ya in case hena tũthundo tũraumĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, ndagĩtarĩ nĩ ekũhota gũtũrora na atũ screen na amenye kana nĩ twĩna cells cia cancer kana it's just a pimple by itself. Na rĩrĩ mũthutũkanio wa andũ arĩa marĩ na wathe wa ngothi wĩrĩkanĩte nĩ ũnyihanyihĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩringithania na matukũ ma nahau kabere, aciari morĩtio kwagaga kũhitha ciana iria cirĩ na wathe nĩgetha cihotage gũteithĩka na tabarĩra cia thirikari. Koguo nĩ wega mũno ngĩ encourage aciari mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo wĩna mwana ndũkamũhithe, mumĩrie, reke society ĩmenye nĩ kũrĩ na mwana ũhana ta ũcio, na nĩguo mahote kũmũ accept na nĩguo ahote gũkorwo bado e involved thĩinĩ wa maũndũ mothe ma society. Augĩte tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtwarithio icigo-inĩ ingĩ cia mbunge thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na kũrĩa marahe arĩa marĩ na thĩna ũyũ maguta ma kũrigĩrĩria mahĩe nĩ mĩrũri mĩrũrũ ya riũa gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Na koguo he bata marejistwo, tondũ matuĩka registered magĩa na certificate, okorwo nĩ ta maũndũ maya mothe ũraigua ngĩgweta ma scholarship, mekũheo scholarship ĩyo hĩndĩ ĩyo makorwo mena certificate ya disability. Okorwo nĩ ta maũndũ ma treatment ĩyo ya skin cancer, megwĩkwo treatment hĩndĩ ĩyo mena kandi ya disability. Koguo na maũndũ maya mothe, ona maguta maya maheagwo ma sunscreen lotion, na maguta macio me goro mũno, nyambe njuge ũguo. Ngiribotera Inooro TV kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ. Na thutha wa riboti ĩyo tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũrĩhe mbirũ cigana ũna, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Ndũgahere mĩtambo-inĩ. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. You know, a tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree is about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers, we organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Viusasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia wa babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! We ndakwĩre twethe tũmacarie ũkĩrega. We wanjĩrire tũmacarie ka waugaga lea. Anyway, nĩ ũĩ kũrĩa lea arĩ. Kana boss magi nĩ waire macabi ũkĩte kũrara gwaku na ndakwĩraga ĩyo ti idea njega no ndwanjiguaga. Ũmũthĩ ngũtigĩrĩra nĩ warĩhĩra mehia maku mothe. Kĩrĩ thutha ndia yani ndũĩ atĩ magi nĩ araumire from Afghanistan. Afundo. Nĩ twacokereria rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a. Ambunge atumia kaunti-inĩ ĩno arĩo nĩo Betty Maina, Mary wa Maua na Sabina Chege nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera itua rĩao rĩa kũnyita mbaru thirikari thengia wa mbũkĩrĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio nĩ mũingĩ. Makĩaria mwena wa Ngĩnda Maragwa igongona-inĩ rĩa kũheana ceki cia GAF kũrĩ ikundi, atongoria maugĩte kwĩgiritania na thirikari nĩ kũramahotithia gũtahĩra mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Mwena wa Ngĩnda Maragwa kĩharo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ nĩkuo mbũtũ ya ambunge atumia kuma Murang'a arĩa manyitaga mbaru thirikari yambĩte kambĩ mĩaraho. Ũrarakarĩtio nĩ thirikari ta makahorera ngoro tũinaga atĩa horerai ngoro cia. Mũmbunge mũtumia Betty Maina agĩtongoria ambunge Mary wa Maua wa gũkũ Maragwa na Sabina Chege wa Kwamũrwo gũtetera thirikari. Acokaga thirikari-inĩ tondũ nĩoĩ hitho wa maendeleo nĩ gũkorwo ĩ thirikari inyuĩ mũratwĩra tume andũ angĩ mamathe. Kĩria mathĩna nĩ marĩkũ tũthiĩ obici cia thirikari nĩkĩo twĩkuo handũ-inĩ hanyu nĩgetha tũrehe solution nĩgetha Maragwa yathiĩ na mbere Murang'a nĩ ĩthiĩte na mbere. Inyuĩ mũngĩenda atĩa andũ aitũ? Rĩu rĩ arĩa marenda tũthiĩ tume nja wa thirikari he kĩndũ maratũrehera. Koguo niĩ ngwenda kuga mũikare na ũgĩ ndĩmwĩre kahinda-inĩ gaka nĩ ihinda rĩa rĩa wĩra ti rĩa siasa. No nokorwo nĩ mũrarakarĩte na rĩu niĩ mũngĩigua tũtiranĩria na Betty mũtingĩmenya haro itũ na Betty kũrĩa oimire na mũngĩingĩrĩra rũciũ muone tũkĩaranĩria mwahota gũtigwo hau gatagatĩ nĩ tiguo indo itũ. Nĩ igongona-inĩ rĩa kũneana ceki cia GAF kũrĩ ikundi mwena ũcio kũrĩa mateteire indo iria makoretwo makĩheana ta mĩatũ, matangi, mĩrĩngĩti, mĩtu na irio nyũmũ, makiuga ĩno no njoherera ya ũtana makoretwo magĩtugana nayo amu kĩgĩna kĩa GAF kĩheanaga tuo ceki cia gwĩkũria kũrĩ ikundi. Wale watu wanasema mbosho mkono juu, wale watu wanasema mchele na mbosho mkono juu. Ambunge aya atumia Murang'a mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria bata wa gũthiĩ na mbere na kũmatha umithio kuma gwĩ thirikari mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngĩnda Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Aikari a itũra rĩa Pwani wodi-inĩ ya Lare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ matũgĩrĩtie waki wa barabara ya kuma Pwani gũthiĩ Kikapu, makiuga barabara ĩno ĩtũire ĩtarĩ yenjwo ũndũ ũrĩa ũritũhagia ũrĩmi mwena ũyũ tondũ ngari cia mĩrigo itikoretwo ikĩingĩra na magetha mao mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ barabara ya ũraihu wa kilomita 6 na ĩrĩa ĩrĩmĩtwo na ĩgatigwo mahiga nĩ MCA wa wodi ya Lare, aikari makĩenda ona barabara iria itigarĩte cienjwo nĩguo mĩthiĩre ĩhũthe. Robert Wamaina hena ũhoro makĩria. Gũthũ Gũthũka gwa barabara ya kuma ndemu-inĩ ya Gaburu gũtuĩkania nginyagia Gĩkabũ nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩtwara aikari a matũũra maya hathara nene na makĩria harĩ kwendia magetha mao. Tũrarĩ na thĩna mũnene tondũ barabara ĩraihũrĩte marima, ona rĩngĩ nĩ tũngĩrakuire mũrigo na nduthi ũgakora nĩ ũgũire maria-inĩ thĩiniĩ. No rĩngĩ rĩrĩa kwaura nĩ tũranagia na arĩa tũkaga nao barabara ĩno tũkũgera kũ, tondũ no tũgĩũkire tũkuĩte iratũ, tondũ ona nginya ngambuti twakua rĩ citikoragwo na wĩra. Reke njuge ona kuhũ nĩ ũrendete gũtũtoria tondũ ngamu ciratũraga magũrũ. Na nĩ tũkenete mũno nĩ barabara ĩno kwenjwo, na nĩkĩo itarathamĩte no rĩu nĩ ngũthama. Wanjohi nĩ namba ĩmwe. Nĩ thĩna ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wa barabara ĩno kwenjwo na gũitwo mahiga gũtigĩrĩra nĩ ĩrahũthĩka nginyagia hĩndĩ ya mbura. Waki ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ MCA wa wodi ya Rare mbunge-inĩ ya Naikuru nĩwe Philip Wanjohi. Niĩ hau ũguo mũranyona ndũgamĩte ndĩna mĩaka 50 na ndirĩ ndona itinga barabara ĩno. Rĩu thaa ici niĩ ndĩrona ta ndĩ ndiũĩ ũrĩa ndiũĩ ũrĩa ingĩhota kuga, ndĩrona ta ndĩ rami igũrũ. Nĩ tũkenete tondũ rĩu ona mĩgũnda nĩ ĩkũgĩa na value, tũragũragĩrwo mĩgũnda ũru, rĩu nĩ tũrĩgũragĩrwo wega. Rĩu ona mũndũ wa kuma kũnene nĩ ekũgĩa na bata wa handũ hau tondũ nĩona nĩ handũ hena development ĩrathiĩ na mbere. Ona arĩa me kũrĩa igũrũ rĩ matarahota kũruta wĩra rĩ, ĩtũ twĩna mbunge aingĩ matarahota kũruta wĩra, wĩra wao no siasa, ona kaba makĩhingũrĩrwo college mete Wanjohi mathomithie. Aikari mwena ũyũ magĩtarĩria mathĩna manarĩra barabara-inĩ ĩno marĩa nĩ hamwe na gũkua mĩĩrĩ na moko magĩthiĩ mathiko, ũndũ ũmwe na gũkwama makiumĩria magetha gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kĩhĩri. Ndeto ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte mũthia. Twanakua nginya arwaru tũkamakua na macuka tũkĩmaumĩria nĩ ũndũ wa mathĩna ma bara. Thĩna ũrĩa twanarĩra haha, mami witũ ahurũkire mwaka mũthiru, mami witũ akuirwo kĩnda ya yo nĩ arũme ta 8 kuma harĩa bara ĩrĩa ũkuona gũka ũguo gũka gũthiĩ nginya harĩa haitũ. Tondũ twanakua arwaru gũkũ na makonia, twanathiĩ magũrũ, ciana citũ cigĩthiĩ thukuru igateaga iratũ njĩra-inĩ, no mothe nĩ tũrona Ngai. Hĩndĩ ya mũrimũ rĩ no mumĩririe mũndũ na gũkũ barabara mũmũkuanĩire nĩgetha barabara nĩgetha ahote kumĩra atwarwo thibitarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Pwani, wodi-inĩ ya Rare, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati rwa mũtharaba mũtune nĩ rũtabanĩtie mĩhang'o ya ũheani wa thakame taũni-inĩ ya Moro arĩ ta njĩra ya gwetha thakame ya gũteithĩrĩria arĩa maramĩbatara thibitarĩ-inĩ wa Moro. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩyumĩragia barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret, harĩa aingĩ arĩa magurara matwaragwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Moro, ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria ũnyihu wa thakame thibitarĩ-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna harĩ na ici makĩria. Mĩhang'o ĩyo ĩkuruhanĩtie anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ta rũhonge rwa mũtharaba mũtune, thibitarĩ ya Moro hamwe na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ CHPs harĩa aikari meyumĩrĩtie nĩguo kũheana thakame. Kuna watu ambao hawastahili kutoa damu wenye wako underweight ama kiwango cha damu ikiwa chini huwezi katoa damu. Kũringana na abitha wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune mwena wa Moro Charles Kahuha, matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra ũnyihu wa thakame thibitarĩ-inĩ wa Moro. O rĩrĩ arwaru aingĩ arĩa marabatara thakame kumana na mĩtino matwaragwo thibitarĩ-inĩ ũcio. Kwamba sisi tuko katika maeneo ambayo yameweza kuona ajali mingi, the Northern Corridor, na pia tuko pia na wale wagonjwa wengine ambao pia tumekuwa tukihudumia katika hospitali yetu ya Moro, na ndiposa kama shirika la Msalaba Mwekundu tukaweza kujitokeza kuja kwa jamii pamoja na washikadau wengine kuhakikisha kwamba tunaweza kupokea damu. Mũingĩ ũthingatĩtwo kũheanaga thakame rĩrĩa rĩtana rĩa ũheani wayo rĩkio, kuona nĩ ĩteithagĩrĩria kũhonokia mĩoyo ya andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Tondũ Moro twĩ gatagatĩ wa Kirisoi North, Kirisoi South na North Great Road ĩrĩa accident nyingĩ cirahanĩkana, na rĩrĩa facility ĩno ĩragĩa na thĩna wa thakame tũkĩona nĩ ĩranyihĩrwo mũno thakame. Tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twethe thakame kũrĩ andũ, kũgera kũrĩ andũ, andũ madonete thakame, na ndĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ andũ nĩ mokĩte na njĩra nene mũno nĩgetha madonete thakame mahote kũhonokia mĩoyo. Nĩ wega Hĩndĩ ĩrĩa andũ, hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ ta gaka koneka kana hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũyũ waumĩra, mũndũ wothe tũkagĩa na ũnyitanĩri ũcio wa gũteithania. Na oro ũguo tũrateithania rĩ, tondũ thakame wona woka wa donate rĩ, nĩ ũgũteithia ũcio ũngĩ ũrĩa wĩ hatĩka-inĩ. Andũ arĩa ũiguaga meka ma accident, arĩa mena andũ arĩa meka accident, kwĩna andũ marabatara thakame. Koguo nĩ wega ũnyitanĩri ũcio ũguo ũmũthĩ twawona, na tuge nĩ wega mũno. Thengiũ kũrĩ andũ a Moro. Rĩrĩ kũrĩ na ũnyihu wa thakame bũrũri-inĩ, a Kenya nĩ morĩtio makorwo magĩthiaga mathibitarĩ kũheana thakame mahinda kwa mahinda nĩguo kũhonokia mĩtũrĩre ya Akenya arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Akenya nĩ mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩa ũtarĩ na ũhũthĩri wa ndawa, kuona mathĩna mamwe ma mĩĩrĩ maraumana na ndawa iria irahũthĩka ũrĩmi-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi ngũrani rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi ũtarĩ ndawa yunivasĩtĩ-inĩ wa Kĩrĩnyaga, ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa University wa Kĩrĩnyaga nĩ kwanyiti itemi a ũrĩmi ũrĩa ũtahũthagĩra ndawa matabanĩtie kĩgomano kĩao kĩa mbere, na nĩguo gwetha kĩhonia gĩa kũnyihia nginyagia kũnina ũhũthĩri wa ndawa na bataraitha mĩgũnda-inĩ. Anyiti itemi aya makiuga atĩ ũrĩmi wa kĩmerera ũkũhotithio nĩ kũhe arĩmi mathomo na indo iria irabatarania na nĩguo kũhotithia ũrĩmi ũyũ. Nĩ tũmenyete ũrĩi mũru wa indo njũru nĩ gũtũmĩte andũ maingĩ marware mĩrimũ ya cancer, nogu tũkenda kwĩra andũ maingĩ nĩ marĩa indo organic nĩgetha magerie kũ prevent. The initiative is gaining momentum. As you can see, there are entrepreneurs, there are many out there, but we just came with a few of them. Kũringana na ũhũthĩri wa bataraitha oro hamwe na ndawa cia kũhuhĩra mĩmera ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩrimũ ta ya cancer. Iria cirendio nĩ ikoretwo ikĩrĩ na ikĩonania ciĩna thumu, na science nĩ yonanĩtie atĩ harĩ ndawa icio imwe nĩ ikoretwo igĩ associatwo na mĩrimũ ta cancer, mĩrimũ ya ũciari, mĩrimũ ya kũ affect the nervous system. Maugĩte atĩ arĩmi makĩria ma 400 kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera, na nĩkĩo mathiĩte ona mbere na gũthondeka ikundi iria igũteithĩrĩria harĩ gũthomithia arĩmi. Organization, we are capacity building the farmer on traditional foods, seed preservation, inclusion of herbs, because we are promoting something called biodiversity, inclusion of all these foods together. Henry Muriuki nĩ mũrĩmi kuma mwena wa Kĩmunya kuma mwaka-inĩ wa 2019 akoretwo ũrĩmi-inĩ wa kĩmerera na akauga atĩ wĩna umithio. Nĩ mbotete gũthondeka na mathugumo ma ng'ombe, ngabota gũ correct micronutrient na microorganism kuma mũtitũ, ngacoka ngoya tĩri wa mũtitũ, nga mix, nga ferment, ngaciĩkũria na ngoigo ya kĩgwa, ndaciĩkũria igakũra, ngacoka ikanina thikũ iria ciagĩrĩire kĩndũ thikũ 7, now ngachange ngabura mũmera. The food that is produced using biopesticides tend to be safe for human consumption and also for the environment. Monanio-inĩ maya, arĩmi a nyanya, mboga na mbembe onao nĩ magunĩkĩte na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũrike tabarĩra-inĩ ya nduthi citũ. Ĩ hihi wanakira ũkeyũria nĩkĩĩ gĩtũmaga atwarithia aingĩ a nduthi wona marika rũhonge-inĩ rũrũ magacoka kũgĩa riri o rĩmwe? Ndereti ya mĩrĩre nduthi-inĩ ndĩoyagĩrwo na ũhũthũ, na mahinda kwa mahinda mũtwarithia wa nduthi aikaraga akĩrũmarũmaga nĩguo agĩe na hinya wa gũtukũra wĩra. Ĩndĩ ataramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ macomorete kandi ndune ya ũgwati wa mĩrĩre nduthi-inĩ ũrĩa ũkũrĩire aingĩ maitho. Tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi, Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ ateretete na atwarithia aya arĩa maumũkanĩtie kĩhumo na mogwati ma ũritũ wao ũrĩa wongererekaga mũndũ ona atekũmenya. Gũtirĩ ũthũire kũrĩa na kũhũna, na Gĩkũyũ akiuga mwana mwega nĩ nda. Niĩ nda yakwa nĩ ĩtagia mũno biũ, tondũ nĩ ndigoo gĩtarĩ ndahetwo ndawa gĩthemba kĩrĩkũ nĩwona ĩ. Ĩndĩ mũtaratara wa mũrĩre nĩ ũbataranagia mũno, amu nĩguo ũtaũraga ũgima waku wa mwĩrĩ, na wahũthĩka ũru kũrĩ ũhũthũ gũkuhĩrĩria na mũromo wa kaburi, ona kana ndwari iria ciakiritithirie tũbuthi twa aingĩ mahiga-inĩ na kũmatiga na ũkĩa mũkĩrũku. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ũmenyo werũ nĩ kũũtinda. Na rĩ ndingĩhe rĩ nĩ 10 nĩwanyita rĩu rĩ ciringi 10 rĩ hwaĩ-inĩ ũgĩkorwo ũrĩire 300 na no wega. No gũkũ nduthi-inĩ ta rĩu nĩ ndĩte ngumu 2 ona ũcũrũ wa mandacu ndakorwo ndaringa ndagĩka na nuthu ona meru rĩ nĩ ndĩramenya gĩkĩ kĩringa thaa 4 rĩ nĩ ngũringa merĩ rĩu gĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ ndĩkorwo ndĩ mũndũ ũhanaga bũbũĩ mũndũ mũhũnu mũndũ ũrĩkorwo agĩthiĩ gwake agĩthiĩ kũihũrĩrĩrio na kamũtheri karĩa hihi gatigarire. Ona ningĩ onao customers nĩ maroraga mũno customer angĩũka athimĩre ũguo nĩ mũndũ ndarĩ na mwĩrĩ eciragia thĩinĩ wa meciria make mũndũ nĩekũngũithia. Na kũrĩ atwarithia a nduthi ũtamenya mathĩna marĩa mageragĩra wĩra-inĩ wao ndũngĩona anja ya kĩrĩa kĩngĩtũma mage gũikia kĩndũ kanua mahinda kwa mahinda amu matingĩenda gwĩkora ũgwati-inĩ wa kũremwo nĩ wĩra ona kana kwaga mayũ ma kũũruta kumana na ng'aragu. Maugaga ona ngware ĩkĩrara mũtĩ igũrũ ndĩatigĩte thĩ gwĩ kwega. Njoka nduthi-inĩ ndĩiganaga ũguo ndarĩ kamũndũ kanini no rĩu nĩ ndigagwo na ngeragia nginya ona gwĩka stress na mwĩrĩ ndũrabunguka ngarigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ gĩthiaga na mbere. Sector ĩno mũndũ agĩũka ta niĩ ndokire ndĩ mwanake mũnini mũno na ndarĩ kwanja mũhĩnju mũno no rĩu ĩ ũrĩa ũraikaranga gũkũ ĩ gũkũ mũndũ athiaga ũgakora nĩ ũrona tũbeca tũnini ũgakua thii ũgakua ũkona nĩ ũrona tũbeca tũnini ũgekora marigũ nĩ mahĩtũkire hau nĩ ũrĩire merĩ mũndũ wa thambutha nĩ okire nĩ ũrĩire. Hathiaga atĩrĩrĩ mbeca icio mũthenya nĩ mbeca njũru mũno na nĩ njega tondũ rĩngĩ mũtumia nĩ ekuma na kuu ahĩtũkĩre haha nĩoka wa irigũ nĩ warĩhũra mwĩrĩ ũgaikaikara wa icungwa agoka ũkarĩhũra mwĩrĩ gacũrũ kau njimbo agagoka ũkahũra mwĩrĩ ranji ĩgakinya ngima na kĩũngũyũ. Nduthi nĩ arĩi mũno nĩ ũndũ wĩra ũyũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ ũguo maita maingĩ nĩ aikaraga makĩrũmarũmangaga. Njakũrĩa nĩ cia kũrĩa rĩu ithuĩ tũhonokagia kĩrĩa gĩatiga. Ona magĩcekaga mĩĩrĩ mĩrĩre ya atwarithia a nduthi nĩ maikĩtie kĩgera-inĩ kĩa mĩrimũ ya kĩmĩikarĩre kuona mahinda kwa mahinda nĩ maikaraga makĩrũmarũmaga kĩndũ na ikũmbĩrĩtie nyenye. Rĩu ũngĩrora gatambi gaka gakwa rĩ niĩ ndiambĩrĩirie bodaboda rĩ na gatambi na tũtimenyaga karoima kũ no rĩu ũkoraga gũikarĩra nduthi rũcinĩ ũkiuma nyũmba wakinya stage ũikarĩire nduthi wona customer ũgathiĩ nake ũikarĩire nduthi ũgaikarĩra nduthi mwaka mũgima mĩaka 2 ũtarĩ wokĩra nduthi-inĩ ĩyo na nĩ ũramenya wega atĩ exercise nĩ ĩtũmaga mũndũ reduce weight na nginya wakorwo nĩ ũracina maguta ma mwĩrĩ. Tondũ harĩ njikarangĩte nĩ njĩtirie kwanja rũcinĩ nĩ ndĩaga kamũkimo ka 80 na gacai kau nĩ gacũ haya njikarangĩte ũguo hanini rĩ ai ngaigua bado ũcio mũtumia wa mwanga ahĩtũka mahĩtũkagĩrwo haha ũguo akanjĩra ũmũthĩ nĩ ũkũrĩa na niĩ tondũ ndikĩũĩ kuga aca rĩ tondũ nĩ ndarĩ ngeka atĩa ngarũma. Tau nĩ twakorwo twarĩa cabaci tau nĩ twakorwo twarĩa cabaci na cai kĩroko nĩ ngũnyuĩte ningĩ gakombe ga cai na gatumbĩ ranji nĩ ũkũrĩa gatheri kana kamũcere rĩu hwaĩ-inĩ ningĩ no ũrĩrĩa. Okay, nyuma kũnyua cai in short tondũ at least mwĩrĩ ũyũ ndũngĩikara ũtakwĩrora ũguo no nginya atĩ wathiaga katika cukuru ndwaigua ndũngĩhota kũoperate macini ningĩ wĩ mũhũtu. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ marauga kũringana na wĩra ũrĩa mũtwarithia wa nduthi arutaga nĩ ũhũthũ agĩe na ũritũ mũkĩrũku amu ona thutha wa kũrĩa maita maigana ũna o mũthenya aingĩ matiumagaraga kũnogora mĩĩrĩ. Mogwati marĩa mokanaga na gũkorwo ũritũ waku ũkĩongerereka wĩingagĩra thĩinĩ wa mũtaratara wĩtagwo wa lifestyle diseases. Na lifestyle diseases nĩ mĩrimũ ĩtararĩho gatene na nĩ mĩrimũ tũĩ ta mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa kũhaica thakame, mũrimũ wa arthritis, mũrimũ wa cancer na mĩrimũ ya ngoro. Afya kwanza ya bodaboda ni kitu muhimu sana. Ndipo sasa ukiangalia kama sisi Umbrella Bodaboda tumefungua FC, a club ya football. Whereby every Sunday tunakutana, inaitwa Umbrella Bodaboda FC. So every Sunday tunakutana na tuko na vijana wamekuwa fiti. Jeci kwanja igua ngenu tondu igua nginya ina ũgitĩri nĩona ngĩigua ndĩ sawa nĩona itangĩkĩenda kũnyihanyihia. Na tondũ mũikari gĩtĩ gĩtina nĩ ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga amwe marauga nĩ mataũkĩirwo wega nĩ ũgwati ũrĩa ũmang'etheire ĩndĩ kũwĩthema nĩ kĩbarũa. Thabarĩ nene tũthiaga nĩ kuma haha gũthiĩ kĩoro gũthuguma ũgacoka ũgeka atĩa ũgacoka ũgaikara thĩ ona ciathũkire mũnene. Cai na tothi kĩroko, cũrũ na kagumu thaa 5, ngima na kĩũngũyũ thaa 7, meroni na ingĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩa makoragwo marĩ metha-inĩ ya mũtwarithia wa nduthi o mũthenya o mũthenya. Hihi ona makĩhang'agĩra, aingĩ ao matikoragwo makĩmenya ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũng'etheire ũgima wao wa mwĩrĩ. Ng'ano cia nduthi kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Gũtirĩ ũndũ tũkuga nĩ tondũ andũ a nduthi mauga ona marĩa matatũ mũthenya no wega. Tũgĩthiĩ na mbere kambuni ya gũtambia maĩ ya Thika nĩyo Thiwasco yugĩte nĩ igĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 180 mbeca iria cikũhũthĩka harĩ kwagĩrithia mĩtambo ya gũtambia maĩ na mĩtaro ya gũte gĩko. Oho kambuni ĩno yugĩte ĩna mũbango wa kuongerera maĩ marĩa mahũthĩkaga taũni-inĩ ya Thika nĩgetha gũkinyĩria andũ aingĩ ona makĩria. Moses Ngige ena riboti ĩno. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata maĩ kambuni-inĩ ya Thiwasco Maina wa Ruo, kambuni ĩno ĩna mũbango wa kuongerera maĩ marĩa mahũthĩragwo Thika arĩ nĩ hamwe na maĩ ma kuma ndemu-inĩ ya Karĩmĩno, gũkũ makĩigĩrĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 180 cia kwagĩrithia mĩtambo ya gũtambia maĩ kũrĩ aikari a Thika. Tũkũhũthĩra system iria twĩ nacio kũ improve, tũra invest about 180 million niguo to improve the systems that are existing, na tukugea na 20 meter cube per day of water extra over and above the 39 meter cube. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Thiwasco Moses Kenya akĩrutĩra mũkana andũ arĩa makoretwo magĩtambĩria maĩ ma ngungo, akiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya amu nĩ makoretwo magĩtwara kambuni ĩno hathara nene. Tondũ korwo mbeca iria ciothe ciũraga na ũndũ wa ũici nĩ tũhotaga kũrogota, no tũhote kũruta wĩra mũnene mũno ona gwĩkĩra maĩ kũndũ kũingĩ, ona sewerage to accelerate andũ aingĩ mahote kũgĩa na sewerage kwao mĩciĩ. Ũguo nĩ mbeca nyingĩ, na nĩ tondũ kũringana na gĩthimi kĩrĩa tũhetwo tũrĩ igũrũ na 13 kana 14% ya gĩthimi kĩrĩa tũhetwo nĩ regulator. Ũguo nĩ tũrabatara kũharũrũka na that percentage nĩgetha tũgĩkorwo tũrĩ ega. Ahũri a biacara taũni-inĩ ya Thika makiuga gũtirĩ hĩndĩ magetĩkĩra Thiwasco ĩmerio nĩ kambuni ingĩ cia maĩ. Ithuĩ ta aikari a Thika na ahũri a biacara nĩ twaregire. In fact tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũkĩheo court order ya kũgiria Thiwasco kana ndĩkamanji na iria ingĩ, na noguo tũrũgamĩte ona rĩu nĩ tũraiguĩte kamũhuhu karoka na tũkoiga o ũguo twarũgamĩte noguo tũrĩ, gũtirĩ Thiwasco ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ. Tũtingĩthiĩ Kĩambu tume Thika tondũ Thiwasco nĩ ya Thika na nĩ itũ andũ a Thika, na nĩkĩo waigua ithuĩ ta aikari a Thika na ahũri a biacara nĩ twara bodi itũ na management wĩra wao nĩ kũgitĩra ithuĩ na kũgitĩra interest cia andũ a Thika mbere na kũgitĩra Thiwasco ĩhote gũserve andũ. Koguo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩetha mĩtaratara ya gwĩkĩra Thiwasco hinya, no ti kũmĩtwara kũndũ kũngĩ ĩkanyitane na andũ angĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, honge cia ũthuthuria itirĩ ciarĩkia ũthuthuria wa njũragano iria ciahanĩkire. Macira mamwe magĩteanĩrio nĩ kwaga wĩra mũiganu, rĩrĩ mangĩ marathiĩ na mbere igoti-inĩ. Nĩ ndeto ĩtigĩte bamĩrĩ iria ciakuĩrĩirwo na ingĩ endwa ao kũgurario ikĩrĩrĩra kĩhoto itekũmenya rĩrĩa kĩhoto kĩu gĩkonekana ona kana nĩ gĩkonekana. Tariki 18 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024 andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z makĩrũrũngana magĩtetia mendekithia ma ũngania wa magoti ma mwaka mũhĩtũku nĩmo finance bill. Mĩrũrũngano ĩyo yanjirie o kahora na yarĩ na thayũ nginya rĩrĩa Rex Kanyike Masai akuire thutha wa kũrathwo kũgũrũ nĩ maabithaa a borithi. Hau nĩho Gen Z marakarire na mĩrũrũngano ĩgĩakĩrĩria makĩria. Thutha wa mbũkĩrĩra kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria igũrũ rĩa kũũragwo kwa Rex Masai, na nĩwe warĩ mwanake wa mbere gũkua mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ akĩra rũhonge rwa IPOA gũthuthuria gĩkuũ kĩa Rex na kũnengera ũthuthuria wa obici-inĩ yake ihinda-inĩ rĩa thikũ 21. Mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano, cira wa gĩkuũ gĩake no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ. Gũkinya mweri wa gatano mwaka ũyũ, obici ya thitango cia mũingĩ yugĩte aira 8 nĩo maheanĩte ũira igũrũ rĩa gĩkuũ gĩake. Rĩrĩ andũ angĩ 12 metereirwo kũheana ũira. Shooting does not mean that police are the only one who can shoot. In the melee of that disturbance and also destruction within the city, we have even private firearm owners who can use the same firearm. But the reports that we had during the day, there was no shooting. I would wish to state that at the time, no police officer knew what kind of injury the victim had sustained, and it was only confirmed that it was a gunshot wound when the post-mortem examination was done on 21st. Famĩlĩ yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩra maabitha a ũthuthuria ikiuga kwaya gũkorwo na njama ya kũhithania ũira nĩguo kĩhoto kĩage kuoneka. Mtu yote anajaribu kuongea story ya Rex anazimwa. Unapata mtu yes ako willing kutoa hiyo ushahidi, but anasema what next? Mimi ndio nitafutwe, watupwe kwa rewa wasipatikane. Unapata hata wazazi kama ni mtoto wako anajua ushahidi hatatoa. Rĩrĩa njũragano ici cianjirie, ũnyitani wa mĩgwate nĩguo warũmĩrĩire na wakĩrĩirie nginya mũcirithania mũnene Martha Koome agĩkũmithia ũnyitani mĩgwate na akiuga magoti nĩ mekuongererwo mathaa ma wĩra ĩrĩ ta njĩra ya gũthikĩrĩria macira ma ũnyitani mĩgwate marĩa maingĩhĩte. Kũringana na rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũingĩ rwa KNHCR hamwe na Amnesty International, andũ 61 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Rĩrĩ nayo thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya ũgitĩri yaugire andũ 42 nĩo makuire. Mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, honge cia ũthuthuria itirĩ ciarĩkia ũthuthuria wa njũragano iria ciahanĩkire. Macira mamwe magĩteanĩrio nĩ kwaga ũira mũiganu, rĩrĩ mangĩ marathiĩ na mbere igoti-inĩ. Nĩ ndeto ĩtigĩte ironda cia ngoro na meciria iria itarĩ cianjia kũhona, kĩambĩrĩria gĩa kũhona gwacio arĩ kĩhoto kũhĩtũkĩra magoti kũrĩ arĩa maguraririo na angĩ kũũragwo. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatano mwaka ũyũ, thutha wa ceceni ya BBC kũmemerekia ũthuthuria wa njũragano cia Nairobi rĩrĩa Gen Z maingĩrire mbunge-inĩ ya bũrũri, wabici ya thitango cia mũingĩ nĩ yarekereirie mũtaratara wa ũrĩa ũthuthuria wa macira ma mwaka mũhĩtũku ũrathiĩ na mbere. Wabici ĩyo yugĩte yamũkĩrĩte bairo 16 kuma kũrĩ rũhonge rwa IPOA. Ũira wa ikuũ 3 no ũrathiĩ na mbere na kũũnganio, ũthuthuria wa ikuũ 4 nĩ ũrathiĩ na mbere na bairo 9 nĩ ihingĩtwo, ũguo macira magathira kumana na kwaga ũira, na gũkinya rĩu gũtirĩ cira ũkinyĩte mũthia na gũkagĩa na andũ makundĩkĩirwo cioho. Ũguo nĩ kuga gũkinya rĩu harĩ andũ 61 arĩa makuire kũringana na Amnesty International na angĩ makĩria ya 82 arĩa manyitirwo mĩgwate. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wonete kĩhoto kũhĩtũkĩra magoti. Rĩrĩ mwaka ũmwe ũthirĩte kuma rĩrĩa ihoto ciao ciagararirwo. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho Mũcoki nĩ tondũ wa riboti ĩyo. No kwa ihinda rĩrĩ rĩu tũkwamba tũikĩrie o rĩngĩ, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ.